Igawari mwena wako Ndosha goro yakwa neshikia hotire tiga wantaragerio andera gatere mode mekekaga negonyo igoro amaondo mode wekaga magega oyorete nanekyo goro yakwa yoyegekeno nekomenya tenawe wibudu igoro amaondo modewe wekaga magegandia oyorete hinya nanekyo goro yako ihoire gekeno nekomenya tenawe wibudu ate wahonirie goro yako wanahonitega otire kedokiega igehoya todo wimoheani waishosho detega goro yakwa iore toine igoro amaondo modewe wekaga magega oyorete nanekyo goro yakwa ihoire gekeno nekomenya tenawe eniwe mondo toine igoro amaondo modewe wekaga magega oyorete hiya nanekyo goro yakwa ihoire gekeno nekomenya tenawe nemuto oire uko begereire nigena gomenye nenyonete uria wekaga arata omahido ragate idoma komenye tiaro shoshiode nashone atere uko begereire nigena gomenye nenyonete uria wekaga arata omahido ragedia idoma komenye tiaro shoshiode nashone inaigoro amaondo modewe wekaga magegania oyorete hinya nanekyo goro yakwa ihoire gekeno nekomenya tenawe nemuto kanitha toine wekaga magegania oyorete hiya nanekyo goro yakwa ihoire
nikumenya nawe wimundo Jesu nikumenya nawe wimundo. Amen. Ogwo rugamite witware mbere ya Ngai umwire roho wa Ngai agucerere na gikemwe tu witware mbere ya Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya roho waku mutheru. Ewe Bwana chukua ushukani, maana hakuna Mungu kama wewe Jehova. Wewe ni Mungu wa majeshi mfalme. Wewe wastahili sifa na shukrani. Hakuna Mungu kama wewe. Tunasema wastahili Bwana. Wastahili hapa Jehova. Ebu Bwana ukajiadhirishe Bwana. Maana wewe ni Mungu mkuu Jehova. Tunakuinua na tunasema wastahili. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na mkombozi wetu. Amen. Amen. Keito ikarethe. Tumahorere irohe magĩikara. Mwathani arogocwo. Wa mbere kĩgongona gĩkĩ nĩ ndakenera Ngai. Amen. He mũndũ ũranjũririe ira aranjũria ũrenda gĩtĩ kĩrĩkũ Karau. Niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda, gũtirĩ gĩtĩ ndĩrenda, no ũndũ ũrĩa wothe ndĩreka nĩ ũndũ wa ũthamaki wa matu-inĩ na ngaheo thũmbĩ ĩyo ĩtathiraga. Jesu anenehe. Nĩngũingĩra rĩu kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndarĩkia chapter ĩyo ya introduction na nĩngũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ageni arĩa itaneta nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa ageni na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ mũkũinĩrwo nyĩmbo nĩ aini aya othe. Ithe mũtimonagĩra TV-inĩ. Rĩu ithe ti wega twĩnao one on one. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Njĩtagwo Aris Jerry ũcio ũgwetirwo nĩ ithe wa Jerry, nĩ niĩ nduĩtwo. Muchai nĩ guka. Na nĩ theragia kĩrĩa gĩtũmaga njĩtwo Muchai tondũ andũ aingĩ nĩ manjũragia nĩkĩ ndaga gwĩtwo rĩtwa rĩa mũthuri wakwa. Na atungatĩri nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ, ndĩ ũmwe wao, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakinyire nĩ gwĩka ũhiki nĩ ndetire mũthuri na mũtungatĩri na ngĩmũhoya nĩ ngwenda rĩtwa rĩakwa rĩa mũico rĩkorwo rĩ Muchai. Bwana asifiwe. Tondũ ndetagwo ndĩ kairĩtu kanini Muchai na ndathiĩ high school ngĩtwo Muchai. Na rĩtwa rĩrĩ rĩa guka witũ nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ gũcoka kĩgongona-inĩ kĩa guka na cũcũ, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩaragia maũndũ me muoyo. Mwathani arogocwo. No gũkorwo tũkĩgweta mbara na maũndũ maingĩ, no kĩgongona gĩkĩ kĩa guka witũ nĩ kĩaragia maũndũ me muoyo na maũndũ ma gũtũra. Njiarĩirwo gũkũ Oru Karau, ndirĩ mũgeni na thomeire Githunguri, ona secondary thomeire gũkũ itũra rĩrĩ. Na guka witũ na nĩ ngwarĩria aciari mũno na nĩ njaragĩria aciari na acirika acio mwaigua mĩrĩ nĩ moĩ, koguo nĩ gwĩkĩra wũira atĩ nĩ njaragĩria aciari nginya kũrĩa gwitũ mũrĩmo Boston. Guka witũ ũyũ nĩ ũndũ rĩu itangĩconoka tondũ mũndũ agĩkinyirie hakuhĩ mĩaka 50 ũcio nĩ mwana rĩngĩ. Ithe mũtiona mũirĩtu wakwa ona nguo rĩu tũtangĩgĩkanĩrĩra ndikĩrĩ o mũkũrũ. Koguo ndĩraria ũndũ ũyũ na gĩtĩo kĩa aciari na ndĩ ta mũtungatĩri. Njiarĩirwo gũkũ na baba witũ arĩ mũtongu mũno na nĩ arahurũkire hĩndĩ ĩngĩ mweri ũrarĩ ho, na ndikũgweta rĩtwa rĩake tondũ ũguo tiguo njũkĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda kũũmĩrĩria aciari na kũmabundithia kwarĩria ciana ciao kĩrathimo. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa mathukathukanire na mami, guka witũ nĩ augire njokio mũciĩ. Na tũgĩgĩcoka mũciĩ haha Githunguri nĩho ndereirwo. Na warĩ ũhoro warĩ ihoru mũno harĩ niĩ tondũ baba witũ arĩ mũtongu mũno na arĩ na ngari na nĩ twaikaraga maica mega mũno hau kabere, maica ma kũrĩa mũgate na Blue Band rũcinĩ. Na ngĩaria ũguo andũ a itũra aya mũrĩ aira. Na nĩ gwakinyire hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire manjia gũthukathukania ngacokagio gwĩ cũcũ na guka witũ.
na muthenya umwe guka agaikara akauga riu ngicokio ni muyathuri atene ni mendete muno thayo agakinjokia tugaikara mweri ninge makarwa ngacokio. So guka agikinya handu akiuga ciigana ni cieka atia, akindwara Githunguri kwari na headmaster wetagwo Mr. Wachira. Akira Mr. Wachira, mwana uyu nginya riria agakua umwandike Alice Njeri wa Muchai. Nginya ritwa Alice ndiacenjirio, Njeri ndahereirwo ni guka wabici ya headmaster. Bwana asifiwe. Akiuga ngwitwo Alice Njeri wa Muchai, na nikio ndawerire mutungatiri tugika hiki ureke ndigwo na ritwa riu ria guka. No wikorwo na micai ingi hau thutha-ini yanaga kumukenia, no nie ni ndiaga ritwa riu ria guka ni tondu ni angiririe maithori. Bwana asifiwe. Ni aheire kiande gia kuririra thutha wa kiande kia baba kwehera, ni atwikire kiande giega gia kuririra. Na rekei ndimwire atumia cia tene mari aruibara. Ni ndathire kiumia kimwe baba ikaraga hau Githunguri, ngithie ngiingira ngari yake na akinjira nyinuke. Na ria ndokire mucidera shosho nyuma ngari-ini ya baba, Ngai shosho ahurire bara itakariganirwo nginya muthenya wa umuthi ni undu wa guthi kuingira ngari yao. Guka witu na ni hondirenda riu gukindira ritwa riake, aikarite na gasturu mugunda akinjita, na guka witu ari wendo muingi muno, akinyita akihimberia akinjira kairitu gakwa, anjitaga ndari tondu ngitwitwo mutumia, ndari yakwa no akurakaria, no ni oi muhurire uria njikite atia. Akinjira wahurirwo ki, ngimwira ni kuingira ngari ya baba. Guka anyitire ogwo akihimberia, na ni muyathuri matiriraga, maithori make ngeigua mahutia kiande me mahiu. Bwana asifiwe. Akihimberia akinjira atiriri, ngari iyo waingatirwo ri, akinjira rehe moko maku. Ngimunengera moko makwa, akimatuira mata akinjira, tumoko tutu twaku tugatwaraga ngari ciothe iria ukenda. Mwathani arogocwo. Ni uri werwo ndukarathirwo ndu ni mundu karigwa kwira atia, mawerora hari uri na hari arakurathira. Agicoka tukiaria ngari ikihituka, ndiwe ka tugitwe ciana ni mwetweragwo ndege ya kirimo, ni mwaririkana ndege igiuke hitukite, akinjira nuona ndege iyo ugathiaga nayo tari bathi Njeri. Bwana asifiwe. Ndenda kumwira atiriri, guka ndakiri na maundu maingi, no ciugo ciake cia thayo na wendo nicio cinginyitie ha muthenya wa umuthi. Ciugo iria ciothe anjirire ni ciahingire na ngakenera Mwathani. Inywe mucokagirio ciana ni airitu anyu, tigai kuona me murigo. Ndui niki kiu urariria uru, ndui niki kiu ureta murigo, no korwo Ngai witu ena mubango mwega iguru ria mwana ucio. Ndamuthaitha gutire mundu ugeragia mucie, no ngigithio thuke weta muciari oya jukumu yaku, no korwo nduri na mbia no aragia ciugo cie muoyo. Mwathani arogocwo. Hingo ciothe ndi America ngari yakwa yathuka, ngithie kugura ingi ndirikanaga ciugo cia guka. Bwana asifiwe. Ndi ndege-ini ndi ndironagia kairitu gakwa tugiuka, ndege niri mafu na nitumaga Masabit igokegereire niri bara yayo, na nituonagia screen-ini haria hothe turagerera. Ngigokeria tondu kari toro ngikonia na nyuki, ngikonia ino riu niyo karau twikarau iguru. Bwana asifiwe. Ngira Ngai guka ucio ciugo cia ndathiire Mwathani, thengio ni tondu ndirahitukira iguru ria karau. Jesu aheo goci. Amen. Ngai witu ena kiugo iguru riaku nawe. Nigwenda tuthomerwo maandiko me 2 Samuel na ihenya na ndigũikara. 2 Samuel kenda na kwambĩrĩria hau ĩmwe. Namba cia arĩa mena na kĩrĩkanĩro gĩa gĩkuũ nĩ 377. Rekei tũthome nĩ tondũ wa Mwathani.
Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathan? Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Siba. Nao andũ makĩmĩta ĩthiĩ he Daudi, nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Siba? Nawe ĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩ niĩ we. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, amba ũrũgamĩre hau, ikara thĩ mũtungatĩri, na ũgũthiĩ ũgĩthomagĩra o kahora nginya tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwĩra. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkũhoete koguo tũtikũhoya rĩngĩ. Atĩ nake Daudi akĩũria atĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩtuga nĩ ũndũ wa Jonathani? Daudi akĩũria atĩa? Atĩ nĩ kũrĩ mũndũ kĩ? Ũtigarĩte wa nyũmba yao Jonathan. Ingĩmuonia wega. Daudi ndanoria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ mũthomu mũno ũtigarĩte wa nyũmba ya Jonathani? Ndanoria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna degree na PhD ũtigarĩte nyũmba ya Jonathani? Nĩguo ndĩmuonie wega. Oria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mũtigaru. Kĩũria kĩhũthũ mũno. Mwarimũ wakwa wa Gĩthũngũ Mr. Mũthondio haha, tũwĩbu ũguo Mr. Mũthondio, na he kiugo ahũrĩire njagĩte gwĩkĩra koma na full stop, akĩnjoya kuma desk akĩnjikaria thĩ. Na harĩ ũndũ ũmwe anjĩrire, Mr. Mũthondio ndũrũgama tu ũtwĩke ũguo. Amen. Mr. Mũthondio ahũrĩire rĩrĩ, rekei ndĩmwĩre, tondũ ndathomaga thiĩte, anjĩrire kĩndũ gĩothe ũrathoma kĩgĩaga cama na ũtaũku nĩ gwĩkĩra koma harĩa yagĩrĩire na full stop harĩa yagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Koguo twĩkĩre full stop haha. Daudi aria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe mũtigaru thĩinĩ wa nyũmba ya Jonathani. Full stop. Mwathani arogocwo. Haya, thiĩ hau hangĩ, gũgĩũka mũndũ ũngĩ. Nake Siba. Nake Siba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathan ena mũriũ ũmwe atigĩirwo, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Rũgamĩra hau, tanyitĩrĩra hau, tacokera hau nake. Nake Siba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathan ena mũriũ ũmwe atigĩirio, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Amen. Nake nĩ mũndũ wĩkaga atĩa? Tarore ikenua. Sentence ya mbere yoria kĩũria kĩhũthũ, nĩ kũrĩ ũmwe. Ndanoria atĩrĩrĩ, oke atarĩrie wonje wake. Bwana asifiwe. No ũyũ nĩ mũthamaki wa bũrũri ũramũria. Ndanerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hihi mũrũngĩrĩru? Na nĩkĩo Daudi ndoririe nĩ kũrĩ ũmwe mũthomu. Oririe ũmwe wĩkaga atĩa? Ndĩ mũtungatĩri. Na korwo gwĩ kĩndũ thũire kanitha-inĩ nĩ kĩnua. Bwana asifiwe. Amen. Andũ akanua. Gĩkai ũguo. Twĩ haha nĩ tũkũrathimwo, nĩ tũkũrumwo, nĩ tũgũkanio. Bwana asifiwe. Amen. Kwĩ mũcirika ũkaga wega kanitha, akaingĩra na akaruta wĩira, na rĩngĩ aratũraga kũndũ arakĩigua kanitha ĩyo nĩ ya mũnogia, na agagĩũka kwenda gũthoma na ithuĩ, na akarũgama wega. Nĩ mũĩ mũcirika ũrahoya kanitha mũtungatĩri ũkagenyihĩtie, akiuga Mwathani agocwo mwena ũyũ, akumio Jesu, njoera iguoko mwena ũyũ. Mũndũ ũcio arenda kũnyitwo kĩ? Gũgacoka twathiĩ festĩrĩ, gũgoka mũndũ wa mũnua ta Sifa. Agoka agakwĩra mũtungatĩri, no hinge mũrango ũyũ ndagĩka ĩmwe. Ũkarigwo kaĩ kwagĩa kĩ gĩkĩ kĩrahingĩrwo mũrango? Kauga nĩ wona ng'ania ũcio ũhoire rwĩmbo, ũngĩmenya ũrĩa hana, ũngĩmenya kwao, ũngĩmenya maũndũ make, mũtungatĩri ndũngĩmwĩtĩkĩra kanitha ĩno. Bwana asifiwe.
gutire kanua ngiragia na ihenya ta kau. Bwana asifiwe. Amen. No ngigathaka tutingikageithania ringi nawe. Tulionanaga hende ya ushirika tukerana Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Nie tondu wa kurererwo history ine yari ndito muno, history yari na ruo mroingi, ndiendaga kwirwo uhoro wa past. Bwana asifiwe. Amen. Muthenya wa umuthi Ngai arori atiriri, ni kuri umwe mutigaru thiini wa family iyo, ikira family ria umite ritwa ria muico-ini, ni kuri umwe mutigaru ndimuonie wega. Bwana asifiwe. Amen. Nake Sifa agiuka haha, ni kuri mwonju, ni kuri andu maturite nyumba-ini ya Ngai, andu a Ngai, na ni marumirwo ni andu a itura, tondu kuri mundu ukakuonaniriria wonje waku. Bwana asifiwe. Amen. Ringi mawirutagira kanitha-ini na maundu mothe, no matondu thino Paulu akiuga o mundu ni ari muigua wake, ni ukire muigua waku muru wa ithe witu, wina muigua waku mwari wa ithe witu. No ni kuri mundu urugamaga guguthitanga Sifa akauga ene muramenya nguku cia ng'ania irairwo uciakire mwanake wa ng'ania. Bwana asifiwe. Amen. We tondu we muciari na we muhonoku ri, niwe urakeire nguku kana mwana waku. No ni kuri Sifa maturaga mainamiti andu ngoro, na ni unduka gukania muthenya wa umuthi utigage kurathira mundu na kumuruma ni undu wa wonje wake. Niguo Ngai ni ahithaga mundu wonje. Amen. Mundu uyu wetagwo Mehiboshethu. Saul hĩndĩ ĩrĩa Sifa aheanire wonje wake, ngagoca Ngai nĩ tondũ Daudi ndatindĩrĩire na ũhoro wa magũrũ. Daudi augire atĩrĩrĩ, tathiĩ na mbere hau mũrũ wa ithe witũ. Inya. Muthamaki akĩmũria atĩrĩ, mũndũ ũcio eha rĩu? Nake Siba akĩra muthamaki ũũ atĩrĩ, arĩ kwa Makiru wa Amieli, mũciĩ o kũu Lodebari. Hĩndĩ ĩyo muthamaki ti Daudi akĩrekania, akĩmũgĩrithia, akĩmũrutithia mũciĩ wa Makiru wa Amieli o kũu Lodebari. Nake Mefiboshethu ũcio wa Jonathani wa Saũlũ agĩthiĩ agĩkinya he Daudi akĩgũithia thĩ. Tukinyie hau. Sifa rĩ, reke ndĩmũhe background ya gatura gaka getagwo Lodeba. Ndĩ cukuru mwarimu ũrĩa watũbundithagia aumĩte Israel, ũrĩa warĩ professor wakwa ngĩka theology, atwĩrire atĩrĩrĩ, Lodeba nĩ gatura kariganĩire mũno. Gatura gaka gatiarĩ network, gatiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo, nĩ gatura karĩa gatwaragwo andũ arĩa amene, yani andũ arĩa nyararĩku, mũndũ ũrathua, mũndũ wĩna mango, mũndũ ũtonaga, mũndũ wĩna mawathe mothe aikaraga Lodeba. Mwathani arogocwo. Daudi nderire kũmenya Lodeba kũrĩ ĩrĩ. Akĩra Sifa ũyũ kũrehaga kĩrĩra, akĩmwĩra ndagwatha ũthiĩ gatura kau ka Lodeba ũgĩre Mehiboshethi. Mwanake ũyũ wetagwo Mehiboshethi, rugano rwake kana background ya Mehiboshethi, me bũrũri wa kwao Mehiboshethi etaga Saũlũ guka. Muranyita? Nake Jonathani arĩ ithe. Nĩtwanyita hau? Koguo rĩ, tamenya arĩ Lodeba no ndoĩ atĩ ithe arĩ muthamaki. Bwana asifiwe. Nĩ kwagĩire mbara bũrũri ũcio na makĩenda kũrĩra kũndũ gwetagwo Jesel. Na hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩũrĩra kuo, kana gaka gegwĩtwo Mehiboshethi gaciarĩtwo ge kana kagima, gatiarĩ na wonje wa magũrũ. Mwana ũyũ nĩ athiaga nĩ etwaraga nĩ ekaga maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ ciana. No gũkĩgĩa mbara na mendaga kũra. Bible ya Githunguri irauga, iramwĩta ũrĩa wamũroraga atĩ arĩ na mũndũ wetagwo, iramwĩta arĩ nurse. Bwana asifiwe. No Gĩkũyũ kĩega ũyũ arĩ mũruti wa wĩra andĩkĩirwo kamwana gaka. Na makĩũra nĩho kagũire gakiuma mũgongo, gakĩgwa
ni wega ukiaria uhoro wa Ngai ukamenya background ya kiugo. Bwana apewe sifa. Gakigwa na gakiuneka maguru na gagitwika ga kuonja. Muthenya wa umothe ndirenda gukwira atiriri, niguo ukinyanire haria Ngai witu agwathireirie. Nitukoragwo na kothu kongi korimo ga kumena andu thiini wa miturire itu. Bwana asifiwe. Amen. Mehiboshethi ndamenire uria wamugoithirie ni tondu ni kumuteithia kagatia amuteithagia rugendo-ini. Ni andu aigana makugoithitie njira-ini yaku no kaunekanga maguru. Ni andu aigana urakira muthenya wa umothe ringi ukaigua ruo ngoro ng'ania wa ngoithirie maguru makwa makiunekanga ndingire haria ndi. Bwana asifiwe. Amen. Ndoka gukuhunjiria ngwire atiriri ugigakinya destiny ria Ngai witu akuigeire ni ugucemania na andu aingi. Bwana asifiwe. Amen. Ndikinyete America ni tondu ni kwari na mama America. Bwana asifiwe. Amen. No ni ngoretie andu gatagati-ini aria mathiete mahuthiritwo ni Ngai. Jesu aroneneha. Amen. Kinya kou America. Muthenya wa umothe ndirakienda gukwira atiriri we utarageria andu aitura rianyu. Ndahugukira ucio ungi umwire Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kuri andu nginya kanitha ndangirora ucio mekite atia na maramenanira kaundu kanini kana thigo kugoithia tu ukahingwo kara ona tikunika unikire maguru. Bwana asifiwe. Ni andu aigana ukuite thiini wa muturire waku ati tondu ni makugoithirie. Bwana asifiwe. Amen. Ngai witu ugigakinyanira Ngai arauga atiriri ati nie mumbi wa nyungu na ndimiumbaga na yarega kungenia ngamiguthithia thi ngacoka ngamioya ringi tucunji ngamiguthithia thi. Bwana asifiwe. Amen. Ni ugwitikira umbo ni Ngai no urenda gutwika wa kirathimo guoko iguru. Mundu urenda kuroragwo andu makauga ucio ni murathime oya guoko gu wega muno riu iga guoko hau urenda guthie hatithiagwo ni iguoya. Bwana asifiwe. Amen. Hau urenda gukinyio ni Ngai hatikinyagio ni andu akwirwo maundu akagia alsa muthenya uyu ungi. Bwana asifiwe. Amen. Hakinyagio Ngai akinyagia mundu wa kwiyumiriria. Koguo ndoka gukurathira ngwire atiriri ni uguthie kuraihu nawe witikire kuhura hurwo ni Ngai. Jesu anenehe. Amen. Ni muramenya kuhurwo ni atia? Kuhurwo ni uguo Ngai andutire Githunguri. Hallelujah. Amen. Thiini wa Israeli taugai atiri ndimubundithie Ngiriki hanini. Momenta memory. Momenta memory ugaga na ihenya momenta memory. Mwathani arogocwo. Kiu ni ki Greek. Kuria Israeli ri ndunauga uru ni ngugutariria uria wauga. Kuria Israeli ri muthamaki agithie gutwika muthamaki ni tondu ni hari na thumbi iria ekagirwo marehaga kairetu kanini muno kairetu gatehakite na gakegemia kairetu na choro oro uguo gagathika karutwo gicagi gakarehwo na muthamaki uyu agithi kwamurwo atwike muthamaki. Ni moe thumbi ya muthamaki ni ngemu muno matuko macio kairetu gaka gakuithagio thumbi na wandu makaugereria mangi makoya itamba ya iguru tondu muthamaki uyu athi gwikirwo thumbi. Kairetu gaka gokaga gakuite thumbi kembere ya muthamaki gakiinamagirira momenta memory. Uguo ni kuga atiriri heici urahurirwo kuria mwena na ici urahurirwo uririkane mwiri waku ni wakubutha. Ndukanetie wone thumbi no uririkane we mwiri wa gugathikwo tiri-ini. Koguo muthamaki ona agithie ona andu makiugereria itura igima kairetu gaka gatinoga gakuga andu maugereria muno gakoya thumbi gakauga momenta memory ririkana ati wewe wakubutha. Bwana asifiwe. Amen. Uguo niguo Ngai witu atubundithagia gigakinya haria nginyetio ni Ngai ni fundithitio momenta memory
Bwana asifiwe. Ukienda urathimwo ni Ngai, Ngai amba gukunyihia. Amen. Amen. Ngai amba gugutwara njira utangiciria. Mr. Muthodio ari mwarimu wakwa. Na Mr. Muthodio ni akoragwo na assembly parade na ni murata wakwa muno. Mutigeci ndira muhuthira uguo. Bwana asifiwe. Wira wakwa wa mbere wa warimu niwe wanjetheire, mutimuhurire ruhi. Gicoka ngigura ngari yakwa ya mbere yari KAL 641L, niwe wa mbere kuingira ngari iyo imara daima. Koguo ngimuhuthira ritwa riake ni ndiramenya ndugu itu nake na family yake. Bwana asifiwe. Amen. Mr. Muthodio ni atwitaga assembly. Na hari kairetu tondu ndigukagweta tondu itura riri na riu ni njui ni mutumia. Grace yeha, Grace rugama. Twathomana Grace na Mr. Muthodio no uririkane oguo. Twi parade ri, Mr. Muthodio tanaria ri, makairetu gaka makari na roho gakahetwo ni Ngai. Ndiwe kana roho wa shamba. Gokaga ukahatriza towe murata wakwa, ndwendo kumaka. Na ruraya ni kuru ndungihuthira mundu oguo no aguthitange no ahe concept. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Rugama hatriza. Haya, kairetu kau ri. Umenye haria Ngai anyihagiria mundu. Twina Girethi witu, Girethi ndugiuke haha. We ni we kairetu kau, we ni ukoi, twakirutagwo nawe nyamu ici. Ikara hau. Ikara haha riu we niwe umwe witu. Mr. Muthodio atana thondeka niguo atwaririe parade ri. He karwimbo kainagwo tukamba kuhore. Makairetu gaka nie makanyonagira. Gokaga geka atiriri. Ngai. Ino nda. Ino nyita. Haya gageta kau kangiite kugweta ritwa. Uka magithie ri. Girethi ndurore haha. Ndurute ngi. Haya gakanengera. Maginya njuragie Ngai Mr. Muthodio ndakiarangie ma. Tondu riu neirwo ndama. Ce ukarigo ere wici wa nyamaya niko marekia ga niko maikia muhuko. Bwana asifiwe. Amen. Atana nduta mangirutwo ndari. Okairetu karia makari na roho moru we. Burao sire nayo mathuya ri ni hindi reka piso macoti ya iguru. Akanyonia thuya thiu ikare thi. Bwana asifiwe. Amen. Tajira ma urutitwo nda na tondu ndari kairetu keru muno ri. Uguo nda ciaumira ni cionekaga raithi. Riu ri ni ndaneo wa nyama kwa. Ndame hau. Thuya ri o hau no aromboka. Riu ri andekaga nani ndaugaga atiriri kari ciakwa nani ngarekerio ciongi. Tugathicie twikete atia. Iyo niyo yari life ya hindi iyo. Bwana asifiwe. Amen. Na nikio Ngai witu ndiwe kana waithire guku he kairetu karokaga Rea wi guku. Rea wiha. Rea ukaha nduhiu hena no kuhunjia turahunjia turi okihunjio-ini. Kairetu gaka getagwo Rea ri. Give me a hug. Bwana asifiwe. Kairetu gaka getagwo Rea. Ni ndari na chano yetagwo Eagles Eye View Show na mutungatiri mwai ni muira wa horo uyu. Kairetu gaka ndakoneire news-ini ndikuri America. Ndarora mathina maria kairetu gaka karathiira nige gutwariria mathaa macio mangi. Ndonire uyu ni ari cika nama niwe biu. Bwana asifiwe. Gietha mwanake wiho wa Inoro na agithia kinjethera muiretu uyu. Na muiretu uyu na mutungatiri Paul Mwai rugama ni muira muiretu twamwakiire nyumba. Jesu akurathime. Thengio mutungatiri. Bwana asifiwe. Amen. Kairetu kau ndarora thina wako ri ndonire ari thiini wa kairetu kau. Bwana asifiwe. Ha niho ngugaga atiriri Ngai agakurehe kwinyihia. Nda ici ciothe ndarutagwo ri ciari momentum memory. Ngai riu ni wandathimire ni uhete ngari no kahe indo nyingi ndingitia Ngai ni tondu ni njui kuria undutite.
ndingĩtĩa nacio Mwathani nĩ tondũ nĩ njũĩ kwĩ hĩndĩ itarĩ. Bwana apewe sifa. Amen. Ndiũ kana mwarimũ Mrs. Mary egũkũ. Mwarimũ Mrs. Mary egũkũ. Angĩkorwo ndanoka ma mwarimũ ũcio Rebecca rũgama. Rebecca arĩ na niĩ ndĩrĩ andũ arĩa nditeaga arata akwa tene tondũ nĩ ndagĩa na angĩ Amerika. Rebecca twahũraga nake mbanya ikarathĩ na ndatũire hũraga mbanya ya gĩcangio. Nĩ mũĩ gĩcangio irĩtu? Gĩcangio nĩ ũrĩa we ndũngĩahũrire no ũhũri. Kaĩ ndahũragwo nĩ mwago? Karĩ kamwetu. Nĩ mũramenya ũrĩa ndĩrauga? Ndarĩ na kau. Atumia nĩ matheka. Mwathani arogocwo. Na rĩu thĩna wako mũrwaru witũ tondũ nĩ kamwe nĩ gathirire mũgucũki. Rĩu nĩ wĩikĩrie guoko ha mũhuko. Rĩu niĩ ndingĩahũrirwo mbanya andũ manjũĩ hũragwo ya gĩca tondũ ndahũragwo guoko kũrĩ oha gĩkanyitĩrĩra gatigeke atĩa. Momenta. Ngai nĩ agakũrathima. Ngũkĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Ngai witũ atũbundithagia na ruo rũingĩ nĩguo gĩgakinyio gĩkĩro kĩu ũrĩ ndũkanetĩye. Nĩguo ũngĩkona kanitha ta ũyũ ũiyũrĩte andũ ndũkanegũthe gĩthũri uge nĩ niĩ. Niĩ ti niĩ nĩ Jehova. Niĩ ti niĩ ona ndingĩĩtĩra mũndũ nĩ Jehova. Bwana asifiwe. Daudi agĩtũmana kũrĩa Rodeba. Na hĩndĩ ĩrĩa atũmanire mũreciria Mehiboshethu agĩrirwo na boda. Bwana asifiwe. Mehiboshethu ndagĩrirwo na boda. Atũmĩirwo escort ĩthiĩ mũgĩre. Ndĩrenda gũkũrathĩra ngwĩre atĩrĩrĩ we wĩ harĩa thutha mũno atĩ andũ acio makũnyararĩte na arĩa magũthinĩkanĩtie hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩgũtũmanĩra ndarĩtũma boda. Ndarĩtũma andũ a boda. Arĩũka atũmĩte escort ya Daudi ciarĩ ngari ciaumanaga kĩ thutha. Ũrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ andũ a Ngai andũ arĩa mamenete Mehiboshethu tondũ arĩ kĩonje mũthenya ũcio marĩ kũhihi nĩ thoni. Jesu anenehe. Ngari cigĩũka ciarĩte raini ciĩna bendera. Cigĩũka tondũ ciatũmũigĩre kĩonje gĩkĩ. Mũborithi auma akĩamba akĩhũra tharutia. Bwana asifiwe. Mũndũ wetagwo Mehiboshethu akĩingĩra ngari ya president mũthenya wa mbere. Hau ũthinĩkanĩtio mũrũ wa ithe witũ. Hau ũnyararĩirwo mũno mwarĩ wa ithe witũ. Nĩho Ngai arĩũka gũkũrathimĩra. Ngai arĩreka andũ a itũũra rĩrĩ mauge we mũrathime nĩ Ngai. Ngai arĩreka andũ marute ũira waku. Ti we rĩu ũtũrutĩre andũ marute ũira waku. Jesu augire atĩrĩrĩ ndietirwo nĩ ũndũ wa Juda iki ndetirwo kũndũ guothe. Mwathani arogocwo. Moses karorie haha na Moses ni producer by the way twina producer ingĩ mũno nyũmba-inĩ ĩno. Moses karori rũgama ũcio nĩ orarĩ na nowe director wa Eagles IFU show kĩbindi kĩu kĩarĩ gĩakwa. Moses mũthuri ũyũ athiĩte Mũrang'a agathiĩ Nyĩrĩ agathiĩ kũndũ kũingĩ ti andũ a Nyandarua. Niĩ kũndũ ona itaciarĩtwo rĩa kwanyu nĩkũ? Kwanyu nĩkũ itũra? Andũ ikarathi Moses. Andũ acio othe agathiĩ akamacerera na ndĩmonagĩra TV-inĩ angĩ kameme nĩ kuona tu gĩcicio kĩa mũtũrĩre wakwa. Bwana asifiwe. Ingĩona mũndũ ũtarĩ nguo mũndũ wĩna thĩna mũndũ mũthinĩkanie thiaga nginya Mũrang'a ngatũmana mũndũ ũcio athiĩ akĩrwo nyũmba. Tũrakĩire twana nyũmba Mũrang'a. Bwana asifiwe. Nĩ kũnyihio nĩ Ngai. Nĩ ũrenda kũrathimwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũnyihio nĩ Ngai. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kĩu ũhetwo nĩ Ngai Ngai agwathagĩre. Amen. Tondũ rĩmwe tũrathimagwo no ndũngĩenda kũneana. Bwana asifiwe. Mũndũ ũgwĩtwo Mehiboshethu akĩrehwo kwa mũthamaki.
na hĩndĩ ĩrĩa arehirwo kwa mũthamaki nĩ ũndũ wa mathaa, kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, eyũririe atĩa, niĩ ndĩ ũ? Ta tũthomere hau. Agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmũria, akĩmwĩnyihĩria, nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mephibosheth. Nake agĩcokia ũũ, niĩ ũyũ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmũria atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ ngũgwĩka maũndũ mega na ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathan, na nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mephibosheth akĩinamia, akĩnyihĩria, akiuga atĩrĩ, he, niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wa kĩ, atĩ nĩkĩo wendete kũndora ona niĩ ndariĩ ta ngui nguo. Amen. Rathimo mũno ndungata ya Ngai. Atĩ Mephibosheth rĩ, aingĩrio escort, ndeciragia no aingĩrio kĩ? Ngari ya president. Hĩndĩ ĩrĩa kinyire 8 na nĩho thĩna wa kanitha mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ rĩ, akiuga nake Mephibosheth akĩinamĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, ndungata yaku ĩkĩrĩ kĩ, atĩ nĩguo ũnũmbũiye niĩ, ũrũmbũiye ngui nguo ta niĩ. Nĩ mũigua ũrĩa eruma kĩ? Ngui nguo. Etwo kwa mũthamaki, tini ndauga tiga kuga Ngai nĩ kiugo kĩauga. Etwo kwa mũthamaki na akiuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩu ndĩkĩrĩ ũ niĩ hana ta ngui nguo. Bwana asifiwe. Amen. Kĩrĩa gĩatũmire Mephibosheth etigĩre, nĩ ngũkũhe background, nĩ tondũ mũthamaki angĩatuĩkire mũthamaki hĩndĩ ĩyo, ambaga kũnina rũrĩrĩ ruothe rwa andũ arĩa mararĩ hau kabere. Bwana asifiwe. Koguo nĩkĩo amakaga. Na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ũ na ngĩhana ta ngui nguo. Mwathani arogocwo. Thĩna witũ kanitha no ũmwe tu. Nĩ twetĩkirie Jesũ nĩ Mwathani, na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, ndiendaga gũikaria andũ nĩ tũturie. Nĩ twetĩkirie Jesũ nĩ Mwathani na tũkiumbũra Jesũ nĩ Mwathani. No ũguo Mephibosheth atoĩ atĩ Saũlũ nĩ guka, ithuĩ tũtiũĩ Jesũ witũ hinya. Amen. Koguo rĩ, kũhonoka nĩ twahonokire, tũkĩigĩrĩrwo moko na tũkĩbatithio, no tũtirĩ twamenya hinya wa Jesũ Kristo. Bwana asifiwe. Rĩu rĩ, tũgakĩũka nyũmba ya Ngai, no tũtiũĩ hinya wa Ngai. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ matikarathimwo, o ũrĩa ũira ũrĩa arutaga 1984, noguo arutaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Ndĩrenda gũkũhe changamoto wĩyũrie atĩrĩrĩ, kuma ndamenyana na Jesũ rĩ, nĩ atĩa Jesũ ũyũ anjĩkĩire? Bwana apewe sifa. Amen. Ndahonokeire Githunguri ndĩ class 7. Na ndahunjĩirio nĩ mwarimũ wetagwo Mrs. Matoke, Ngai amũrathime. Na akĩnjĩra, Jerry, ndaragia Gĩkũyũ, aragia Gĩthwaĩri. Akĩnjĩra, Jerry, unataka kuokoka? Ungependa kupe Bwana maisha yako? Bwana asifiwe. Tonie kũtondũ twahonokire nake mũthenya ũmwe agĩcoka akĩgwa mũthenya ũcio ũngĩ. Toni njoera guoko. Ũcio nĩ my cousin. Kĩrĩa gĩatũmire njĩrirĩrie Mrs. Matoke, ũyũ arĩ mwarimũ wa mwanya na nĩwe watũmire nyende Jesũ Kristo. Mwarimũ ũyũ okaga na ngari akamĩiga mũtĩ-inĩ, agacoka agekĩra tũkuo tũraihu, arĩ role model wakwa, na tũratũ tũthaka mũno. Mr. Muthodio nĩ ũkũririkana Mrs. Matoke. Na niwe wahoeire ngĩhonoka, na kuma hĩndĩ ĩyo ahoire handũ twetaga dry, kamĩtĩ no ũririkane, handũ hacinagĩrwo mahũa. Nĩ mwaririkana? Kũu nĩkuo ndahoirwo nĩ Mrs. Matoke. Na ngiumbũra Jesũ nĩ Mwathani ndĩ class 7. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ ndacoka na thutha. Kĩrĩa gĩatũmire ndĩrirĩrie Ngai wa Mrs. Matoke kana nyina wa Judy, nĩ kuona mũtumia mũtongu na mũrathime nĩ Ngai. Mũtumia humble, mũtumia warĩ mũtheru mũno. Bwana asifiwe. Amen. Andũ a Ngai rĩ, Jesũ ũrĩa ũkuĩte we ũikarĩte ha ũrathikĩrĩria rĩ, andũ nĩ makwĩriragĩria nĩ ũndũ wa Jesũ. Bwana asifiwe. Amen. Ngoretwo kanitha mĩaka mĩingĩ rĩu, na andũ moĩ gwĩtua. Jesũ anenehe. Amen. Andũ me kanitha mahonoka. Bwana asifiwe. Amen.
Muthenya wa kiumia mundu ni muhonoku muno. No muthenya wa Jumatano niguo menyaga no. Yesu anenehe. Amen. Uromona maihurireirio makiruta wira. Nie na Jesu ni turathi matuini andu a Ngai. Ritwa ria Jesu rironeneha. No wicirie Jesu aracoka ri rucio. No kiuria giakwa wewe mutumia na we muthuri ri, ciugo cieko ciaku ni ihunjagia ikauga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Nie ndihunjagia muno, no nyendaga tu tuikaranie nawe, tucee nawe, gutware nduka, tutheke nawe nginya wiyurie mutumia uyu Ngai wake ri. Oguo nderireirie Ngai wao wa Mrs. Matoke. Riu ndenda kumwira atiriri, agiikara thi kwa muthamaki na akiita ngui nguo. Muthenya wa umuthi wi murathime ni undu wa Jesu Kristo. Arahuka ni tondu Jesu ni muthamaki. Arahuka tondu Jesu niwe muheani indo ciothe. Bwana apewe sifa. Hihi we nyumba ya Ngai na ureita ngui nguo ta Mephibosheth. Bwana asifiwe. Ngagosha Ngai ni tondu arikia kwita guo. Daudi akiuga atiriri, kitendawili. Imutijokerie. Kitendawili. Sifa uria wacenenekete. Ati uria wekete atia? Akauga ati kimundu giki ni kionje. Mephibosheth ni kionje. Akirwa atiriri ni Daudi. Sifa kuma muthenya wa umuthi ni ndagwatha. Uritungatagira Mephibosheth wi ngombo yake. Amen. Amen. Nake Mephibosheth aririagira metha-ini ya muthamaki. Mwathani arogoshwo. Amen. Ngai uyu ti mwega. Ngai uyu ti muthingu. Ngai uyu uka kugira andu matari athomu muno. Ngai uyu uceragira andu matari igweta. Ngai uyu turaga njira kundu gutari njira. Eti Ngai muthingu. Amen. Akigira Mephibosheth, ningwenda gukuhithuriria hitho emwe muthenya wa umuthi. Nyumba metha yothe ya muthamaki andu mationagwo maguru triza. Ni tondu ikoragwo ikunikitwo wega. Mephibosheth wonje wake nduonirwo ringi. Ngai witu ni agukuruta Rodeba, agutware nyumba ya unene, ni agucoka agukunike maguru. Gutire mundu ukona wonje waku ringi. Ni tondu Ngai akurathima. Amen. Andu othe mariugaga we murathime. Amen. Haria hothe urigeragira andu ni mariugaga we murathime. Amen. Na Ngai akuhe utonga wa ngoro. Yesu anenehe. Amen. Twina ingi muno andu me America. Na America andu ni marathimetwo andu a Ngai. Amen. Amen. Ni tondu mushara wa thi muno. How much? Mundu arihagwo mbeca cigana? Rebecca, first salary. Nita mbeca cigana? $15 or $10? $15. $15. $15. Ucio ni mundu uria wi cukuru na ni araruta wira. Arihagwo $10 na ki? $15 ri. Ithaa rimwe niguo. No cio ni kana ga cukuru. Karathie cukuru gakirutaga mawira mako. Koguo mbeca cia Kenya mundu cio ararihwo mbeca cigana ithaa? Almost 2,000. Niguo. Almost 3,000 ithaa rimwe. Almost there. Mundu cio ithe ndakirathimetwo. No reke ndimwire andu a Ngai. Kuri andu me America, icio riu ni West. Uri urihagwo tubeca tunini muno. No ni kuri andu me America me roho wa Mephibosheth. Etaga ngui ki? Mundu uyu ne murathime. Gutire kindu kiega andu a Ngai ta gutonga ngoro. Uga Ngai ndongia ngoro. Ngai ndongia ngoro. Ngai ndongia ngoro tu. Mundu urakora mundu kau ni kana karaheo $15. Ugakora mundu mugima araheo Pirisira ni ndagitari. Aku itha murihagwo atia? Almost $60. Itha rimwe icio ni mbeca cigana? 6,000. Ndagitari araheo ngiri cigana? Itha rimwe.
no ni gukora matwe bũrũri ũyũ wa Amerika andũ arathime mane Ngai no magoro mane mũthĩni ona gũkĩra Mephibosheth. Yesu anenehe. Amen. Mũndũ ndangĩkũgũrĩra kĩndũ, ndangĩgũtwara handũ, ndũngĩkena mwĩ nake, hingo ciothe arĩraga mbia. Amen. Amen. Nĩngwenda tũkũrwo ũkombo ũyũ wa Mephibosheth. Atĩ nginya we mũrathime, we wĩtuaga ndũrĩ mũrathime. Bwana asifiwe. Amen. Andũ arĩa mumĩte gũkũ mwĩ Amerika, mwĩ diplomat kũrĩ family cianyu. Bwana asifiwe. Amen. Family yanyu ndĩagĩrĩirwo kũrĩa thĩna wĩ kũrĩa Amerika. Yesu anenehe. Amen. Nĩ mũtiendaga ũhoro wa ma, mwendaga tu mtabarikiwa, mtatajirika, niĩ nĩ numaga andũ. Na ti kũmarumanga meta ciugo, nĩ kũmakũma, tondũ ndaga kũmakũma magakanio nũ. Yesu anenehe. Amen. Wonage mũndũ e Amerika mĩaka 10 karũndo, na mũndũ ũcio oka Kenya nĩ Mephibosheth biũ, ona mwathiĩ nduka gũtirĩ kĩndũ angĩtĩkĩra kũgũra. Ngai witũ aromũkũra kuma kũrĩ roho ũyũ wa Mephibosheth. Bwana asifiwe. Amen. Mũkamenya atĩ mũrĩ andũ arathime. We nawe wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, ũmenye wĩ nyũmba ya mũthamaki na Ngai witũ nĩwe baba wanyu. Ngũrĩkia na kiugo kĩa mũico, na nĩ ngũhinga Bible nĩguo mũmenye nĩ ndarĩkia. Kiugo kĩa mũico Ayubu akauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ njĩra ĩtoĩkaine nĩ ndari, na ndĩrĩ yonwo nĩ hũngũ, na ĩkoragwo ĩrĩ hithe. Njĩra ĩyo nĩyo ndamũhoera mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩra ĩyo ĩhithĩtwo mũno nginya nĩ ndari, Ngai wa muoyo aromũgeragĩria cio. Amen. Nĩ tondũ ũngĩgererio njĩra nĩ mũndũ ũkũĩ, mũrũ wa ithe witũ, ndangĩgũtwara kũndũ. Bwana apewe sifa. Amen. Ndarĩkia class 8, he mwarimũ wokire, arimũ nĩ aingĩ na moka magatwaka na magatũrathima. Agĩkora cũcũ witũ akĩmwĩra, ngwĩciria nyina mũtumia ũcio wauga nĩ ekũina nĩ wa family ĩyo. Nĩ kwarĩ mũtumi mũno wetagwo Thairũ, arĩ designer by then, nĩwe watũtumagĩra nguo. Bwana asifiwe. Akĩra cũcũ atĩrĩrĩ, Ngirĩthi nĩ ũrĩa, Ngirĩthi na Njeri marĩkia rĩ, matitwarĩrwo carahani harĩa Karaũĩ, monio gũtuma nĩ Thairũ, magekagĩrĩra andũ kĩ? Mũndũ ũcio nĩ agwĩkĩire mathabu mega. O mwarimũ ũcio akĩona ngacarahani ningĩ angaciari matiĩhota. Oka atũrumirie agĩtwĩra atĩrĩ, twĩna Ngirĩthi. Rĩu inyuĩ na nĩguo mũrĩ akuhĩ, mbaa ya Karaũ nĩ mũkandĩkwo na yendagwo andũ araihu. Mũndũ mbaa kĩrabu. Bwana asifiwe. Amen. Mũndũ ũcio nĩ agwĩkĩire mathabu mega. Acha. Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai ngeragĩria andũ akwa njĩra ĩtoĩkaine nĩ ndari ona kana nĩ hũngũ. Amen. Amen. Nĩ ũkũnyita kiugo kĩu kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩ ũrĩ na ũthinĩkanĩtio mũno, kana ciana ciaku itiguaga gĩthomo, wanjie gũcirathĩra ũkiugaga, Ngai wakwa na Ngai mũthingu, njĩra ĩyo ĩtoĩkaine nĩ mũndũ, njĩra ĩyo ĩtoĩkaine nĩ ndari, Ngai ngerereria ciana ici ciakwa. Amen. Nĩ njũĩtie ũgĩ mũno cukuru, no Ngai magerererie njĩra ĩyo, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Twetiganĩria harĩ Ngai andũ a Ngai. Thiaga kũhunjia thĩ ndĩgua ngathiĩ Nyĩrĩ, no ihinda rĩrĩ Ngai arahinyĩrĩria. Thiĩ Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu. Bwana asifiwe. Amen. Na nĩ ngũcokereria mwena ũyũ, na nĩ tũrĩũkaga Ngai atũhe mahinda. No ngwenda gũkũrathĩra we wĩ thĩ mũno. Ndũkamake ũrĩa ũrumĩtwo nĩ andũ, kana harĩa ũthinĩkanĩtio nĩ andũ, kana ũrĩa makũĩ. No korwo maragwĩta ta Mephibosheth, ũrĩa ũthuaga, mũtumia ũrĩa wĩ burana ya blue. Mũthuri ũrĩa ũkaga na shati ya red. Tondũ ũguo noguo mangĩkũ-define. Ngai witũ ena njĩra hithe igũrũ rĩaku. Kũrabatarania atĩrĩrĩ, we nĩ ũgwĩtĩkĩra kũgerera njĩra ĩno hithe. We nĩ ũgwĩtĩkĩra, nawe wanjia kũgererio njĩra ya Ngai, weka kiburi chini. Bwana asifiwe. Na inyuĩ aciari, aragiai maũndũ me muoyo. Bwana asifiwe. Ndĩna kairĩtu gakwa harĩa. Can you stand up, Rebecca?
Stand up quickly. Ucio nĩ my daughter etagwo Rebecca. Mwana ũyũ oĩ kĩgũkũ karau. Nĩ oĩ andũ. No ingĩmũnyitaga ũũ tondũ ũguo nĩguo mũtũraga na nĩ ngũmũruma family iria mwĩ haha. Ũtũraga ũũ. Ũkanyita mwana. Coguo. Rugama we niwe tata wao. Ũkogoka ũkarehe mwana. Kamũikaria thĩ. Agoikare. Can you stand? Ndaigua Gĩkũyũ ũru wake. Ũkamwĩra. Tata wanyu ũrĩa wa nakũrĩa rĩ. Ciana ciake mũtigane nacio. Mũtikaassociate nao. Cousin ciao tigana nao. Wĩikarie ithuĩ tũtitukanaga nao. Wahanda kĩ harĩ mwana ũcio. Enda uketi. Ikara thĩ. Wahanda kĩ harĩ mwana ũcio. Mwana ũyũ nĩ oĩ andũ acio. Rĩu nĩ ingĩaga kũgarũra irumi icio rĩ, no cithire. Tarĩu ndĩronire mama witũ ahurũka mũthenya ũngĩ Gatua. Na nĩ nyendete Gatua mũno tondũ ndĩkairĩtu kanini ndamwandima arĩ form 6 na arĩ na Gĩthũngũ kĩega mũno. Bwana asifiwe. Arahurũkio nĩ Ngai. Na akĩnjĩta atigarĩtie wiki igĩrĩ ahurũke. Tukiaria conversation yarĩ nditũ mũno na ndiamenyaga nĩ gũthiĩ arathiĩ. Bwana Yesu asifiwe. Akĩnjĩra Alice nĩ njũĩ nĩ wendete Ngai. Eko Gatua. Eko Muchai. Muchai, can you come here quickly? Kuja, kimbia. Keide muonia ciari kũrĩa tũrĩire. Mayanko agĩũka kũhurũka. Anjĩrire Alice nĩwe ndĩhokete. Tondũ nĩwe Ngai na nĩ wendete Ngai. Ndagũthaitha ndiamenya nĩ gũkwereka atĩa. Ndagũthaitha ũnyitĩrĩre Muchai. Nginya akarĩkia. Mwana ũyũ arathomera ũndagĩtarĩ. He's a doctor. Esekedia. Bwana asifiwe. Ingĩgĩtinda thiĩ ikare thĩ. And God bless you and I love you. Ingĩtinda ngĩkinyĩra mĩthiĩre ya Mayanko. Ngĩkinyĩria ciana ciakwa njĩrage my daughter. Mayanko ahanaga. Rorai tondũ inyuĩ andũ arĩa mwĩna family. Mũragĩte family cianyu nĩ kũmakinyĩria ũru. Ũkinyĩte handũ ũkaigua gũtirĩ njĩra. Ngai witũ nĩ egũkũhe njĩra ũke haha. Kĩbungo kĩmwe tu. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndigiuma haha ũtarathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndigiuma haha ũtarathimĩte. Jesu ndahoya. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe Ndigiuma haha. ũtarathimĩte. Jesu Woi ikinya rĩa wĩtĩkio umĩre ha mbere nĩ ũndũ wa mathaa. Angĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda tũhoere, oya ikinya rĩa wĩtĩkio ũke rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere. Oh, Jesu ndahoya. Jesu ndahoya Kũrathimwo kũrathimwo nĩwe ndigiuma ũtarathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ndigiuma Oh, Jesu ndahoya.
maundu maingi utamenyanite nake kuna uka ni ihinda riaku ni hari mundu ta ucio. Amen. Tuhure iruhi. Mwathani arogocwo. Ni hari mundu ungienda kuhe muturire wake Jesu Kristo. Kai moto Kai moto ole atarie nyebo shanga ito nigongona ere moyo twahota teakomoira tuikombo na bere mundu ukikonya igwa ukahaha twashinaga tugitwara magongona majino mbere yake tugikũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩ ohore twahũnyita nĩra twĩgombo. Kubura muge thutha wakwa. Ngai mwene hinya wothe nidoka hariwe muthenya wa muthi nindagwitikira Jesu tharia ibuku-ini ria gikuo Ngai na wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo. He hinya wa guguturira Ngai ngiuma haha Ngai witu ndemera njĩra ciothe Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku. Na rĩu ngĩũkĩra nĩ ngumbũra atĩ Jesu nĩ mwathani. Rũgamai rĩu. Amen. Kei matugeithie wĩira wa mbere. Geithia andũ rora andũ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Milkano Garibogwa. Ndĩ mũhonoku nĩ njenete Jesu. Ngwĩhoka nĩ kũnjĩtĩkĩra
ũthamaki-inĩ wake na nĩ ekũndongoria tondũ nĩ njũĩ njĩra ĩno ndoya shaitani nĩ ekũndehera mathĩna maingĩ. But I pray that I'll not be able to shrink back in insecurity and fear. Instead, I'll stand up to the plate and be whom God has called me to be. Amen. Bless you. I love you so much. Mwathani agocwo kanitha agocwo rĩngĩ njĩtagwo Robert Njũgũna na rĩu ndĩ mũhonoku nĩ ndĩtungatagĩra Ngai. Mũrega ndungata cia Mwathani mũrega rĩngĩ hamarĩtwo njĩtagwo Paulo Njũgũna na ndĩ mũhonoki nĩ njenda Mwathani ngetuge nĩ ta kĩama tondũ niĩ ndauma kũndũ kũraihu mũno o kũndũ kũraya mũno no ũyũ nĩ ta kiuma kĩama kĩa Ngai tondũ yani ta ndũmĩrĩri Mwathani arogocwo Ngai aroneneha ngondo mũrendagwo na ithe witũ nyumĩte mwena wa Kĩnangobu mwena wa handũ hetagwo Mĩkũngi hakuhĩ na mũndũ gwĩtwo Elija Mũrũgami tũkwanĩrĩire nake no niĩ rĩrĩa ndakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno niĩ mũnabii arokire ahe ũhoro anja wona ndakinya kũu ndakora gũkũhanĩrwo turie maru hoerwo tondũ wa ũthamaki wa Ngai Mwathani arogocwo nĩ ũkorwo nĩ ndũrĩte nyendete ũhoro ũyũ ona gũtuĩka ngoma nĩ athiaga akahĩngĩca mũndũ Mwathani arogocwo gĩtuke Ngai nĩ mũnene na nĩ mwagĩrĩru tondũ ndakinya ndakora mwĩna thayũ. Amen. Amen. Jesu anenehe. Ndĩ nyina wa ciana nyingĩ nginya Moses ũcio uma haha ndĩ mamu wao ndĩna ciana ciakwa biological no ndĩ ciana cia andũ aingĩ mũno. Andũ aya othe manjĩtaga mami. Bwana asifiwe. Ndagĩire mwanake wakwa wa mbere wĩtagwo Tony Cruz ndamuonirie ina rwĩmbo rwake rwa mbere na kuma hau nĩ tũtwaranĩte. Moses Karori andũ acio mahonoka atatũ acio nĩ ciana ciakwa na mũtungatĩri ndikũmakua ndikũmatwara US no nĩ ndĩmahoyagĩra na tondũ akauma ũthamaki-inĩ rĩ ngĩrora andũ acio na woe marĩtwa mao na manjĩtage na ndikũmakua mũtungatĩri megũkorwo marĩ o gũkũ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho. Mwathani arogocwo. Gũkinyia gĩthomo gĩakwa kĩa mũthĩ nyina wa Kanyori gũkũ auma mũico. Haya nyina wa Kanyore arĩ mũtumia wa mũtungatĩri ũrĩa wahoeire wetagwo Kahũngũ ithe ndarĩ wa independent. Nyina wa Kanyore gũkũ eha ta nĩ oke tondũ ũcio arĩ mũtumia wa mũtungatĩri mũtimũhũrĩre rũhĩ. Bwana asifiwe. Nĩ mũĩ nĩ twĩrigithagia gũtĩa maguta ona tuona agĩthiĩ ũguo ũyũ niwe mũthuri wake wahoeire mũtungatĩri kanitha wa independent netagwo Kahũngũ. Nĩ amaririkana mũtungatĩri Kahũngũ mũndũ waririkana we guoko igũrũ. Mamu thengiũ mũno nĩ twagiaga mũthuri waku agĩtũhoera na maũndũ maingĩ no thengiũ nĩ kũrũgama nake na ndĩna kĩheo gĩaku thiĩ ũikare thĩ ũnyone tũtanauma. Nyina wa Njeri cũcũ nĩ muona mũtumia ũcio twĩ ciana tũkĩrugania rĩ niĩ ndataga atĩ ndĩ mũtungatĩri tũkaruta noe ciothe gĩtheri atĩ nĩ andũ ndĩrahe gĩathĩ. Bwana asifiwe. Kwoguo mena cũcũ makoraga gĩtheri no mbembe nyũmũ tondũ twaruganagia niĩ ngetuo mũtungatĩri rĩu noe nĩcio ndaheanaga gĩgĩa ithe gĩtiarĩ o kĩoneki. Maitũ nĩ ũndũ wa gũkũrĩra noe mũno ndĩna kĩheo gĩaku tũgathi tũtonanĩte. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Joseph Wagũra wa Mũthondio na ndĩretwo Mr. Mũthondio tondũ nĩguo njĩtagwo nĩ andũ arĩa othe tũkuruhanĩte nao na njĩra o ĩrĩa tũkuruhanĩte nao mĩaka mĩingĩ na ti mĩaka mĩnini tondũ ũhoro ũcio wa rukuhia na wa kũrora kana full stop na commas nĩ irekĩrwo wega ndĩũrutĩte mĩaka 45 ũguo na twa mũtungatĩri oro na mũthuri wake James
rĩu ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda mwathani tondũ nĩ ahonoketie na nĩ ndĩ ũira atĩ mwathani nĩ ahonokagia andũ othe mamwĩtĩkĩtie na mamũheragĩra na mamwethagĩra njĩra ciake cia kũũrio metĩkĩre gũthiĩ na mbere. Mũtungatĩri nĩ ndĩmũĩ ekaire tu o kanini hĩndĩ warutagwo nda hĩndĩ etuaga mũtungatĩri akaruta noe agathiĩ akaheana gĩathĩ tondũ nĩcio waivers no ndamũĩ ona akĩneneha agĩthiĩ secondary na nĩ ngũririkana kadrama kanini Alfred Muchai ũnjĩtĩkĩrie form 4 akĩroka gwĩka kĩgeranio ngĩmũkora gwakwa mũciĩ njũkĩte ndĩmũcerere hanini, and when I got in she cried. Rĩu ngĩrigwo kana nĩ mũtumia wakwa matakũiguithanagia mĩario kana nĩ atĩa kũhanĩkire, no nĩ ndagĩcokera gĩkĩnyitane atĩa. Kĩgeranio kĩambagĩrĩria the following day na bodi ya Olkalau secondary nĩ ikarire thĩ yauga gũtirĩ mũrutwo wĩna balance ũgeka kĩgeranio tomorrow. Kĩmando wake makĩnĩ tũgathiĩ nawe tũgĩthiĩ tene mũno na ndatũmĩrire kĩndũ ta ithaa rĩmwe kwaria kũbicana na headmaster mũrata wakwa ndĩmwendete mũno na arĩ secretary wa kanitha ũmwe wakwa wa Anglican my parish. Ũguo tũtiaragia tũkĩbicanaga na member wa board na nĩ maregire icoka ngĩteng'era handũ na hau he mũthuri mũrata wakwa Busha wĩtagwo Kabiti na nĩ andeithirie na ndoka headmaster wakwa anjĩrire atĩrĩ tũrĩhagĩra bengi na hĩndĩ ĩyo ciara nĩ kũingĩra iraingĩra kĩrathi gĩko gĩkĩmũraha tũrĩ atatũ na tũrĩ aciari na mũciari ũmwe nĩ erutĩra athiĩ na ka balance ũrĩa ũngĩ nĩ erutĩra nake athiĩ bengi nake ũrĩa ũngĩ walk student to the class, and that's what we did. So when she says I was the first ride in her car, her first car, we have that long history. Nene muno na nĩ ndĩmwendete thĩinĩ wa Mwathani nĩ mwana wakwa ona akorwo ciana ciakwa ciĩtaga ciana ciake na ndiũĩ ka James nĩ okire. James James nĩ auma oke na ũhiki wa mwanake ũcio wakwa ndikwenda kũriganĩrwo that she's participated wholly from US. Ndamuonaga hau tũgĩka ũhiki wa kĩmwana kĩu gĩakwa nginya kũrĩkia ndiagire Alice next to me. Ũguo nĩ mũtungatĩri akũrĩte agatuĩka mũtungatĩri ngĩmuonaga mũthuri ũyũ agakora agatuĩka mũthuri mũgima mũndũ mũgima ngĩmuonaga. Ndĩrona Ngai thĩinĩ-inĩ wa gũcoka gũcemania kwao na niĩ. Mwathani agocwo na thiĩ na mbere na ĩkao maũndũ manene na thiĩ na mbere gũkũhe hinya wa kũruta ona tũrĩ na wonje ũrĩa twĩna wonje ona twaingĩhia mũnua tondũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ ho twende tu no tũhere tũnyihie mũnua. Mwathani agocwo. Jesu anenehe nĩ ndĩmwĩrire wĩkage wega tondũ nĩ ũgagũcokerera. Mwarimũ ũcio ũguo nĩguo na ngĩgakinya gwake ũrore Karau secondary waingatirwo thinacara. Ndagereire mĩciĩ 5 yothe ngĩkora cũcũ nĩwe warĩ wa mũico ngĩrĩraga. Cũcũ anjĩrire thiĩ kwa mwarimũ Mũthondio. Koguo Mr. Mũthondio na ndarĩ kuo angorire no ũndũ ũrĩa wandĩragia mũno twarũkagĩra kĩgeranio mũthenya ũyũ ũngĩ na mbeca iria arĩhire nginya ndĩkĩtie high school agĩtũmanĩra mami erwo ndakanarĩhe ona ndururu balance yothe agĩclear. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ woguo Mr. Mũthondio na ndikuga gwĩ kũndũ ũrathiĩ nĩ ũgũtũra ũrahe mawega ma Ngai ndĩna ihũa rĩaku. Koguo nĩ ngũkũhe rĩu wĩ muoyo Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega na itanariganĩrwo. Weka wega nĩwe weka atĩa? Nĩwona ũguo njĩkire wega ngĩtuĩka mwarimũ na niĩ ngĩthomithia James mwana wake na ngĩmũhũra ũrĩa ndahũragwo nĩ baba wao.
koguo nikio arauga ndugu itu ithiete akite atia koguo agithomithia na nie ngituika mwarimu ngithomithia sani yake James na Muthodio ni nie ndimathomithitie koguo ithe ndwakiona weka wega niwe wei guka eka wega ithe tikio twi haha weka wega niwe weka atia wewe na mbegu cia uru uthi ucite wanjie gwika we Ngai wa muoyo murathime na mwike wega na ni ndimwendete inyuothe tuthie kibindi kiu kingi